Ndumiriri-ini yake Raila Odinga aranĩria arũmĩrĩri ake nĩmekũgũmĩra kambuni iria ciothe irerĩkana kwĩkuruhania na thirikari ya Jubilee. Kamiti ya mwanya rĩu ĩkĩũmbwo nĩ ngwatanĩro ĩno ya NASA gũtambũra kambuni na indo iria arũmĩrĩri ayo makũgũmĩra metereire kwĩrwo iria makũhũthĩra. It has been a practice in Kenya that in all businesses you display the portrait of a president. And our communication to our supporters is that any business entity that has that portrait, you avoid it as part of the tools of resistance. Nĩ mũrũgamo ũrĩa wagithĩtio kĩnene atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee na arĩa maugĩte no wa gũthoga ũthii wa na mbere. NASA ĩgĩtetia kambuni iria marongoreirie kũgomera kũnyita mbaru thirikari ya Jubilee na iria maugĩte matinatambũra. There are sacrifices that have to be made to achieve the bigger objective. And actually most of these entities, most of them do not facilitate the bigger base of our supporters. The few who are there will have to make do with the prevailing situation. Nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ningĩ ĩtanyĩte gũcokereria mirurungano kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte na mirurungano ĩrĩa meranĩire ĩgakorwo ĩrĩ ya thayũ. Nĩ mirurungano ĩrĩa NASA yugĩte ĩgathaganio na itambaya njerũ ũndũ ũmwe na bendera ya bũrũri guothe bũrũri-inĩ. I don't know what is it that he wants, and what is it that the country must do to keep him happy. The only talks we can participate in is talks whose only agenda is creating a framework for conduct of free, fair and credible elections, whether they are in 90 days or 6 months. Na rĩendekithia rĩa kũũmba ciũngano cia mũingĩ kũharĩria mendekithia ma mogarũrũku marĩa NASA ĩrenda makinyanĩrio nĩ rĩagithĩtio kĩnene mwahũ wa Jubilee na ũrĩa ũrĩ na ũingĩ wa bunge-inĩ. Rĩendekithia-inĩ rĩake Raila Odinga augĩte ciũngano ici cigũkuruhania aruti wĩra, atongoria athure na mũingĩ. Nĩ ciũngano iria ningĩ citanyĩtwo gũtwara mendekithia mao harĩ cikaro cia bunge cia kaunti. Rĩu koguo makĩgeria assembly icio ũrĩa marageria gwĩka rĩ nĩ kũ deflect attention tondũ ũhoro ta ũcio ũngĩoneka twĩna constitution mena members of parliament mangĩũka on the floor of the house morie ciũria iria makwenda. Gũtĩbĩndĩ ũngĩũka mbunge ũna kaũndũ kangĩteithia bũrũri tũka shoot down no twendire tũka embrace na nĩkĩo tũruga atĩrĩrĩ reke mũtongoria wa bũrũri abĩtithwe. Nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩtĩtithĩtie ndĩ kũhanda cira igoti-inĩ gũtetia gĩthurano gĩa tarĩki 26. Ithenya-inĩ rĩu NASA ĩkiuga ĩkwagagia thirikari nginyagia ĩtĩkĩre kwambĩka mĩario ĩngĩ gũthagania gĩthurano kĩngĩ. Ona matũngana mendekithia mothe marĩa marĩkwo maricoka moke o bunge. Koguo rĩ no wone nĩ wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ tondũ mangĩrehe mendekithia mau bunge yage kũgĩa na consensus kana tũrĩa tũkoragwo na mĩena yerĩ ya bunge mahotwo ũndũ ũcio wothe no amacokerera. Ngwatanĩro ya NASA yeheririe gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku ĩkiuga IEBC ndĩharĩirie wega. President Uhuru Kenyatta nĩ ũraiyũkirie ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee nĩ atĩ makaya ma NASA mangĩarehirwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa bunge. No nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na ũingĩ wa ambunge na kĩrĩa NASA ĩkoretwo ĩgĩthema kũrehe mateta mao. Na kana ikinya rĩrĩ rĩerũ rĩa NASA nĩ rĩgũkinyanĩra nĩ ũndũ tũgweterera. Ngiribotera Inooro TV kuma gĩikaro kĩa bunge rĩtwaragwo nĩ Macharia wa Gacuru.